Itemine rĩa kũgitĩra mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ na kwambatĩria gĩkĩro kĩayo kuma gĩcunjĩ kĩa 7% nginyagia gĩcunjĩ gĩa 10% gũgĩkinyĩria mwaka-inĩ wa 2022. Minista wa marĩa matũrigicĩirie Keriako Tobiko atinda akĩhungura mĩtitũ-inĩ ya Kĩbikũ, Ololua, Ngong Road na Thogoto nĩguo gwĩkĩra ũira atĩ riboti iria akoretwo akĩamũkĩra kuma rũhonge-inĩ rwa kũramata mĩtitũ nĩ nginyanĩru. No ũndũ wa kũgegania na ũrĩa ũhithũkire nĩ atĩ riboti iria akoretwo akĩamũkĩra kuma wabici-inĩ cia KFS ti nginyanĩru na nĩ mũgarũ na ũrĩa akorire. Na haha anĩrĩra atĩ ica ikuhĩ ũgarũrũku mũnene nĩ ũgũtabanio rũhonge-inĩ rũu nĩguo kũgacĩrithia mĩrutĩre yaguo ya wĩra. I am convinced beyond doubt that unless KFS radically overhaul, I mean radically, we will continue in this game of musical chairs. And that is exactly what is going to happen, and to happen shortly. Tobiko nĩ augire rũhonge rũrũ nĩruo rũkoretwo rũgĩthaya wĩra-inĩ waguo tondũ rũtikoretwo rũkĩheagethia mĩtĩ mbegũ cia kũhanda thutha wao kũgetha mĩtĩ kũringana na marũa marĩa mahetwo ona thengia ya mbegũ icio gũkorwo kuo. Those that are licensed must have a clear mandatory obligation. And I had assumed myself, I had believed myself, I was made to believe myself that there was in fact a condition, and that was a condition for their license. Now I am told it's not. No obligation to report. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya andũ 17 ĩrĩa yathugundirwo nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Marion Wakanyi nĩaugire riboti nginyanĩru ĩgiĩ gĩkĩro kĩa mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kũrutwo nĩ kamĩtĩ ĩyo thĩinĩ wa thikũ 30 ĩrĩa ĩhetwo. Straight away on Tuesday we started our work. We've been working every day without any reservation, very focused on carrying out the mandate. Macio magĩthiaga na mbere, rũhonge rwa kũramata ihumo cia maĩ nĩ rugĩte nĩ rũkwandĩkithia ihumo 70 makĩria ngathĩti-inĩ ya thirikari nĩguo gũthaitĩra njũĩ iria ithiĩte na mbere na kũhũa. The recommendation of 70 water towers, which we recommended to the CS for environment in our normal way of and duty, and we are pleasantly surprised by his good intentions to ensure that this process is properly done. Kaunti-inĩ ya Kajiado gũgũkorwo na ithima 7, kaunti-inĩ cia Meru na Embu 2 o kaunti, kaunti ya Nyĩrĩ ithima 5 na gĩthima kĩmwe kaunti-inĩ ya Laikipia. Ona kũhana ũguo, kaunti ingĩ 20 nĩ imũrĩkĩtwo gũkorwo irĩ na ithima cia maĩ na iria igũkorwo ikĩandĩkithio ngathĩti-inĩ ya thirikari arĩ nĩ hamwe na kaunti cia Kiambu na Naikuru. Akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩno mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rũu Isaac Kalua nĩaugĩte ithima ici iramatagwo nĩ wabici cia rũhonge rũu iria ikũhingũrwo itũri-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. To enable the Kenya Water Towers Agency to make tangible progress and be able to be in touch with the people on the ground, we have since established, just very recently, out of the goodwill that we are experiencing with the government and a very smooth working relationship, 7 different regional offices, which had not been in existence before. Ningĩ nĩ oririe arĩa marĩ mĩgũnda-inĩ ĩrĩa ĩrĩ na ithima ici kwehera angĩkorwo matirĩ na taito cia mĩgũnda ĩyo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.